Hau nene nĩ thiĩte na mbere na kũhunja matũũra-inĩ matiganĩte kumana na tharĩkĩra cia ikundi cia ekinaĩ. Rĩu ahunjia a makanitha ma kĩroho kaunti-inĩ ya Kiambu makĩũria thirikari kũrũgamia mwanangĩko ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Nĩkĩ ciana citũ iraimĩra bara? Kĩrĩa kĩratũma maimĩre bara nĩkĩo kĩ? Harĩ na agenda marenda gũkinyĩria rais ndũmĩrĩri, no makĩgeria kũrehe ndũmĩrĩri ĩyo ũndũ ũngĩ ũkaimĩra ũrĩa goons. Maugĩte thengia ya wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ĩkoretwo ĩkĩrorera biacara kĩhairi cigĩtũngio mwanangĩko mũnene ũrĩa ũgũtiga Akenya aingĩ matarĩ mawĩra. Chaguzi tĩ mũkinyo no Kenya ino thĩinĩ wa campaign. Amwe marauga aya matiga campaign, engĩ marauga kwamba nĩ thaa cia campaign. Tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, woguo tũrathiĩ na mbere gwakia mwaki ũyũ nĩ ũreta thĩna kwĩ andũ wothe. No tũkore tũkĩona television-inĩ Kenya itũ ciana nini 20 years 18 years magĩkoma ũguo ta nyamũ, so ũndũ ũcio ũgakorwo wĩna ruo ngoro-inĩ citũ ta thĩnjĩri Ngai. O nĩ maugĩte njũragano iria mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩtũngio nĩ cia kũmakania, rĩu makĩũria thirikari ĩhĩmbĩrie mĩario gũtuithania thĩna ũrĩa ũgũmĩire bũrũri. No twende gũkũria ta hunjia ũrũgame nĩgetha warie na ũrũĩrĩre thayũ wa Kenya. No twende gũkwĩra atĩrĩrĩ, our president, kũngĩthũka Kenya ũmenyo na gwaku nĩ gwathũka. Rĩtana rĩao arĩ mũingĩ wĩtheme gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria ngũĩ ya mũbũrũri wa rika mbara-inĩ gũtigũkorwo na rĩũrĩro. Njĩthĩ president witũ geria na kĩo na Ngai agũteithie gũthondeka mawĩra ma mbeũ njĩthĩ. Nĩ mwatwĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa mwaikaragira itĩ atĩ o mwaka nĩ kũrĩkoragwo na mawĩra makĩria ma milioni 1. Ciana citũ nyingĩ the so Gen Z matirĩ mawĩra ma kũruta. Gwakĩa rũcinĩ marigagwo megũtinda kũ, na tondũ mũndũ no nginya arĩe na ehumbe na atũre. Rĩu magetha kanya o gothe ga gwĩteithia, nĩkĩo kwĩna wanangĩki mũnene. Ngiribota Inooro TV kuma wĩteithie kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.